Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga, thirikari ya kaunti nĩ ĩgwatĩire macini ya kĩrĩu ya gũthima mũrimũ wa TB nĩguo ũkamenyekana tene na ũkarigitwo. Kũringana na ngavana Nwaigũrũ, mũrimũ wa TB nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ũgwati na ĩngĩcũngĩrĩria gĩkuũ ũngĩaga kũmenyekana tene na ũkarigitwo. A good healthcare system is the backbone of a community's health. And together, we have always prioritized healthcare, infrastructure, and service delivery. Waigũrũ ongereire atĩ mathiĩte na mbere gũthomithia arigitani hamwe na mũingĩ bata wa kwĩyumĩria magathũrimwo mũrimũ ũyũ nĩguo makarigitwo. We have seen improvement in many critical areas of our healthcare to ensure that it remains robust, accessible, and sustainable for all. Macini ĩno ĩkinyanĩirie ũnyitani na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, tabarĩra ya Thabiti hamwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa LVCT. Ndagĩtarĩ Christine Ogora akiuga macini ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩna ũguni mũnene kũrĩ arwaru a mũrimũ wa mũkingo kuona makoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa TB. Matters HIV prevention, care and treatments. So what we envision as an organization is to really work with the different county governments to be able to improve in terms of timely diagnosis of people infected with HIV, to give them the continuum of care, matters treatment, at the end of it all to have very good patient outcomes. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga ndagĩtarĩ George Karoki augĩte kũhĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũrigitani nĩ gũteithĩrĩria na njĩra nene kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩte macini cia gũkorwo tũkĩthima andũ TB na ũmũthĩ twĩna macini ĩmwe kũringana ũrĩa thĩ ĩrathiĩ na teknolojia nĩ mũmenyete ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo artificial intelligence na nĩ tũkoretwo na macini ĩyo na nĩyo tũrahũthĩra gũkũ ĩrĩa nĩ portable ĩgũbota gũkuĩka kuma thibitarĩ na ĩka thĩinĩ wa community outreaches ta ici na nĩgetha tũthime mũndũ na tũmũhũre mbica. Muoroto wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kũhukia namba ya arwaru a mũrimũ wa TB na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra ũrigitani ũkinyanĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.